Nĩ itũũra rĩa Thamanda Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu mũciĩ kwa Benedict Kabiru, abithaa wa borithi ũrĩa ũrerĩkana orire na njĩra ya kĩriga arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Huyu ndo Kabiru na huyu unaitwa Bamĩrĩ yake ĩtongoretio nĩ nyina mũmũciari, mũtumia wake na arĩa maciaranĩirwo nake makĩonekana maihũirwo nĩ meciria maingĩ ma kũrĩa mwana wao angĩkorwo arĩ. So tumekujia Jacinta Wanjikũ nyina mũmũciari nĩ atarĩirie makoretwo makĩaranĩria na mũriũ wake nginyagia mũthenya wa mũico ũrĩa orire. Kĩaria njĩra wĩra wa kũu nĩ mwega tondũ nĩ aikarĩte Mandera mĩaka ĩna, akanjĩra wĩra wa kũu nĩ ti mũritũ ta wa Mandera tondũ kũrĩa njĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ bomu, andũ aya makoragwo na maguta maikagĩria ngari maguta ũguo. Rĩu ndamũragia atĩrĩrĩ kũu kaĩ gũkoragwo maguta, akanjĩra ĩĩ. Wanjikũ augĩte Kabiru ararĩ acokererie bũrũri-inĩ ica ikuhĩ. Auma Mandera rĩ arathiĩ Moyale, rĩu aroimire Moyale aroka agĩtũrĩinwo from December 2023 nginya agĩthiĩ August, July 2024. No na kũhana ũguo maugĩte maabithaa a borithi nĩ mamacereire na kũmamenyithia ciĩgiĩ kũũra kwa mũriũ wake, no gũtirĩ riboti yamũkĩrĩte ya gũkorwo nĩ akuĩte ta ũrĩa ĩranyagio nenda-inĩ. Maroiga na mararĩ na mũthuri wa nyumba kumi na cibu, maroiga moka kũrehe riboti Kabiru, Benedict Kabiru ũrĩa wĩ Haiti nĩ maambucirwo na mora rĩ macoka we ndanacoka, koguo rĩu nĩ gwethwo arethwo. Rĩu marenda maabithaa a borithi mamathererie uma wa ndeto ĩyo ũrĩa ũtariĩ handũ ha gũikara nduma-inĩ. Moiga ũguo na marathiĩ rĩ, tũrarĩ rũcinĩ thaa ithatũ rĩ, gĩkinya thaa thita niĩ ndĩrathiĩ Gĩkũyũ, tũrathiĩ na my brother na my sister na mũtumia wake na kanephew kangĩ, tũratinda kũu. After 2 hours tukaingĩra obici akahũra thimũ, gũtirĩ riboti nyoneku no gwethwo arethwo. Mwena-inĩ wake mũtumia nĩ atarĩirie mĩario yake ya mũico na mũthuri wake, akiuga arĩ na mwĩhoko mũnene Kabiru harĩa arĩ arĩ thayũ na nĩekuonekana na acokererie na mũciĩ. Tukiongea tu story ya nyumbani, ile tu ya nyumbani kuniambia ako poa nini nini, hatukuwa na story mingi. Naweza muona, najua nikaa ako hai, nina matumaini. Ihoya rĩmwe kũrĩ bamĩrĩ ya abithaa Kabiru nĩ kũrĩ thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũkũrana na kũheana riboti ya kũrĩa abithaa ũyũ arĩ nĩguo kweheria gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thamanda kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.